Ndio horo wa forex na uria mundu angeta kuigithia na njira ya forex kwina maundu maingi muno makoretwo makiurio ndarona ciria nyingi muno utumite guthini wa studio mukiuria nginya horo wa nyamu icitagwo cryptocurrency ni ndo nyamu icitagwo digital currency ni ndo bitcoin ni ndo OneCoin ni ndo cirutaga wira atia mundu athukumaga atia ni kuri mbia kana gutire kiriga de wina kio ndigukorwo gikiambukira namba ya SMS ni 22488 kana no wari na ni kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji orandera kumenya kana mundu no aigithie guku kwa online na online ndiko na kukwira gwate nginya mundu nekaga mining ati ni kuri kwenja wathi kenja bia cikoragwo kuria gwitwo online kana rugenda-ini no ko thimu yaku yoturaga wandikaga message na guchat na kina kinondo ati thimu no ikorwo ni kihumo kia utonga waku na tungihũthĩra maundu ma digital wega mundu na no atonge no ni kuri mogwati macio mothe ni moto tukereria muthenya wa muthi na twino mwe waria maigithitie kugerera mwena ucio kana uhoro ucio wa online etagwo Thuo wa Ngumbo na tondu tumunyitie ogeni guku thiini wa studio kana tia bwana Thuo ndi mwega muno uhoro waku ni mundu wothe ukahana nginya ngamba kumenya nginya kwani ndiko kwanja mwito ndakwira niki Vishoi na Vishoi ni mbere ya Ruiru hanini Vishoi ndiko muno nikendiroria ha nije nginya thukuru ni wa Kĩere-inĩ nije Kagema nije niu ikaikurukaga tondu twi haha hakuhi na Thorovea etagwo Korokoro riu hau niho Korokoro kwa njia kundu kujiarirwo wacoka ruga ko kaigithia guko gwitu kaunti ya Kiambu gacoka de kaunti ya Kiambu na niguthomithia muno ngoretwo ngithomithia kana ni de cukuru ngoretwo ndi githomo-ini ni uri cukuru ni kithomithagia ni mbere ni ndi cukuru wa secondary witagwo Blessed Hands ucio ni wa secondary ni wikiri haria kiria etabatia Githurai Fortified na ucio koretwo ho makiria ma miaka 16 wambanirie na kiba kia gitonya riu ni ugikoretwo kuo na twagithomithia miaka iyo ri gwakeigwa niguo na ile Sahara hindi ndokaga kwirorera Central Comedy ino ya Paul Mukomari niguo ni ndakuona ile Sahara Sahara kali kwanyu twekire uguo tweciririe twambiririe uhoro wa guthomithia mwena wa courses courses ici ciitagwo cia wira riu cia wira moko riria riu andu ni moima secondary tukiona andu acio ni marathia magakwama muno ni ciria ni twagire kwambiriria cukuru wa secondary I mean wa college na tukiambiriria Uwezo Institute haru kunu twakite cukuru ucio Sahara West Sahara West ni tondu kunu ndakuonaga muno tukinyitanire na mukao ucio tondu turera guthomithia githomo practical ni kuga wa thomithia mundu uhoro wa mikawa agakorwo to maratathi arathomire viamenya uhoro wa mukawa ara umenya tondu riu no kuona ta ho tukumuthomithia tukamutrain na mukawa kuma kiambiriria na tukiri na mikawa tukinyitanire nayo haya ndio ndeke tuingire uhoro wa ndere tira turarĩria muthenya wa muthi igi uhoro wa kuonjorithia tuge tumite thuguri ya forex thuguri ya forex ni ki mbere kiurie kiuri no njurite na ngaigua na ni ndina bata wa ati ni ngwenda gwitariria tondu ni nyonete andu aingi matikoretwo makianda kwaja ciria ndumirwo haha kuma hindi ngirega kurehe mundu na tugira nawe ni wa mwirorera ndu makio matinaigania githomo ni mekwenda kiongererwo ona ni no ndaiguire githomo kiu ni gikwenda kuongererwo nigetha andu manyite wega tondu uhoro wa currency tugiamba kwamba kuheria kigo currency ciri tobe tuge nyamu ino etagwo online trading trading no tora guku twena kindu gitagwo Nairobi Stock Exchange twambiriria hau Nairobi Stock Exchange kwina shares ta cia Safaricom ona kambuni teno ingenda gutwara shares ciao igaturendwo no ethie kinya handu ta hau hari andu metagwo areru mathuri maga andu aria makinyanire gu trade riu level-ini iyo na thini wathi thiothe uria kwa yaruma ni kuri mathoko maria metagwo mathoko ma besha thoko ya commodities ni indo iria tutrendaga nacio na ni kuri thoko ya nyamu ciitagwo stocks totaru kambuni yaku ingine na hamuno ri igiana stocks pero ni turi na kindu ta Safaricom Safaricom riu ndio tukio muno tondu IPO ya Safaricom ni agurwo ni andu aingi muno pero ungienda gukorwo ugitrade na Safaricom na cia Safaricom ri nduri kindu kunengerwo ati wirwo ati wagura nduri karatathi kunengerwo wirwo riu ati gaka niko
uraturedi nako toria tene twaheanaga certificates tene mundu aheagwo certificate ya kurora uraturedi na East African Brewery ukanengerwo certificate ya East African Brewery umuthi itiheanagwo twagire na nyamu etagwo CDS account ati shares yaku ni ciikiritwo thiini wa account yaku now riu tukiuma level riu ndio level ya Kenya tukinyite ati no hote guturedi share yaku guthie kwa veguwe share no ni nyenderio ni uragurite endio yume mbeca nyinga ingi gukira uri uragurite kana hi no wabatara mbeca icoka coke thi hani no mbeca ciaku no waciona ugu hau ni horo Kenya tukinyite iyo ni horo wa share ucio ni horo wa share no thiini ni wa thi otheri ni gugituraga ndenda kugweta ugu nigetha andu mambe mone atiriri ti undu mweru ukite ona currency tijeru ciukite tone tuturite na currency star dollar ni turi Japanese yen ni turi British pound ni turi na euro raberio muthenya ungi the other day ya kunyitithania Europe iyo ni currency na wegite na hinya muno riu ni turi currency icio na currency icio ni iri thoko iri itwaragwo turia guku ona kuri nyamu ciitagwo bureau forex bureau riu ungikorwo wina ndora yaku umuthi na ni urenda kumetua Kenya shilling uthiaga thiini wa bureau yo na magagucharge kanyamu kanini magakuhe ndora iria urenda riu iyo ni manyuo riu na ya forex riu topito na forex iyo ni forex ya mbeca ciana ja wa bururi riu iyo ni forex ucenjania wa mbeca kuma bururi na bururi iyo niyo itagwo forex riu guthondeka mbia atia ni taru ni tugenda kuigirira mwena ucio wa forex guthondeka mbia atia riu ni ho ngurehete ona tutikinyite hau wenda gukuonia atiriri bururi wa Kenya na bururi wa Uganda ri ciina mbeca na riu ingienda guthie kugura indo ciakwa Uganda mwe mbeca ciakwa cia Kenya ndakinya muhaka-ini ni ngoraga andu meho makanjira atiri ni ngugucenjeria riu wambio nyite ati iyo ni onjirere atwambagiriria nayo forex yambiriirie hau wambio nengere mundu ucio mbeca cia Kenya weikarite hau wamunengere cia Kenya arakwira atiriri Uganda iracenjia na ciringi 30 ya ciringi ya Kenya ugu kumunengera ciringi mo ya Kenya akunengera ciringi 30 ciake cia Uganda riu ni mwambaniriria hau riu ithabu riria riho ni ati hau ena kafaida gake ni aramenya ati aracenjia thi hanini woria iroima kuria ugu ena kafaida wathi Uganda mbeca cia irio gukorwo tigitie cia Uganda nduguka nacio Kenya wakinya haria muhaka-ini ningi ni ukumukora gwetereire agakwira ati no atigia mbeca ire na tuja kwenderia ciringi 30 no riu kugura 20 kindu riu kugura 20 kindu hena difference iyo ni faida yake icio nicio cietagwo bureau forex bureaus kana ni manyu oguo kana irathi na njira iriku iyo ni bureau nao tume hau riu tukore atiriri thini ni wathi otheri ni kuri nyamu iria twitaga greenback kana currencies ya hinya muno dora ni nyamu ye hinya muno riu nayo nyamu yo mini currency yo ri ni kuri andu mamiguraga makamigura rucini na makamendia hwaini na undu ucio wikagwo ni mabengi ma Kenya Kenya mabengi maria urona guku mothe gutiri utangithii ukore ena ka counter ka exchange tondu kuu ni kuo mbeca icenjanagirio tuhamwe riu nginya hau riu nayo bengi ikaraga hau yetereire atiriri wina ndora ciaku 1,000 haya ndora ici ciaku 1,000 ri urenda guthie Japan kana urenda guthie China riu ri kana ni ciringi cia Kenya wina cio no urenda guthie China na China yo nduthie na Kenya shillings uguthie na ndora tondu ndora niwe gwitikirwo wakinya kuria ndora nayo ni gacenjio yuke currency yaku nigetha uhote kugura indo iria cie kundu kuu now riu hindi yo niho turaiga atiriri bengi ni ona kafaida tondu ni yagweterera ya gucenjeria mbeca na yagia na kindu iguru bengi ituragio ni iyo niyo biacara iria cituragia andu aingi hau niho matakorwo makimenya ati bengi ruta mbeca wi tondu andu maigaga ni ndatwara ciakwa ni ndagira no ndiramenya ruta faida ku faida ya bengi yuma kuruta ku riu ni ngugukinya ikinya ringi mwire kuma hau ri riu ithui ni ithu turutaga wira na level yo ya ukutitike mbeca uthio neane ucenjerio ithui ni ithu turutaga wira na level ya muthemba uriku no mabururi maria mena hau mbere mathiangire na hau kabereri ni mathire magithondeka platform na niyo ona guku Kenya riu turageria
ugithie utwira ngene kuri na taratara ucio muno wa gutigira ati maundu maitu mothe ni mathi online ni tureka maundu mothe digital tutire kuaga mbeca cash tatene uria tuturite tukuite riu andu ni marathi magicenjetie ni urakiona M-Pesa na maundu maria mangi now hau ni honde nda gutariria ngwire atiriri kama wajitoka mweho no ega riu hatikire thina nondu gutirita kuria mwana murata guone no turake muririkana ngwire ati hau niho githomo giki kiri na niho turonire atiriri ni twagire kugia na kothi iyo thini ni wa cukuru witu uretwo Uwezo Institute kuru rwakaru ndakwira kana ku Sahara West mukawa ini ucio ni njurere hau niho twakite cukuru ucio na cukuru ukire muthaka ni ugukiwona ni tukwambiriria kubundiria mathomo maingi muno no ucio ni twambiririe ngwire atiriri githomo kiu ni kio kikwendeka kinyitike ni mundu tondu andu aria amabururi maria maturite mathomo mekite oguo maturite o ni matwarire mbeca cia online kana digital no turari uhoro wayo ri o mathire digital tene ithu ni hindi turokire digital TV na rire rigi na maundu maria mangi no ni mathire digital tene ithu ni gukinya turakinya riu haria makinyite na githomo kiu ni gikwenda githomo na njira ikinyi tondu riria uiguaga andu makiaria oru ondu maragia oru ondu tondu matiui ona ngine maragia wega wa undu tondu matiui riu turakenda andu matige kwaria undu uria matoi moke tumathomithie tondu tukumathomithie na riu haha nikio wade ha nyambe ndimataririe wega atiriri taru ni ngukite na thimu yako haha othu ni njuka ni mugitikitio ni mahugure uru tarumata matikahure ni ngumera matikahure ndahota gukonajia kuhura ona no ndimikire hau ati ndegire kwaria no uhorore wi wa maneti haha he trade taru he trade dahiga de handu ve trade nginywa maguta ndugo niko twenda tuthomithie dahiga trade ndirekirite hwai mundu athiaga atia ku riu niho ngugutonyia ngwire atiriri hidiria warora wathoma of course ni hau ni warake batara githomo ni uguthio menye akorwo ni currency ya dollar ina hinya muno na ni hihi hari undu wahana rucini kana ona to nginya ukorwo ukimenya hari undu wahana ni he chart turoraga ukona chart ino ni rakuonia ati kina nikio kina hinya dollar ina hinya rucini na ni kwa batera bata na riu ingimigura ndagika ino ni kuga hihi thutha wa mathaa meri tondu ni tuheanaga nginya ni tuko tuthomete nginya ukamenya pattern uria thiaga iki behavior tondu kindu kiu uragura kiragurwo ni andu othe thiini wa thi uguo ni hari uria andu aingi maramenya ati kindu giki riu ni hindi turagura ukona andu aingi mathi makiguraga na toria ui kindu ukigura mungigura muri aingi muno ningi ndogora ni uguo nyoguaga riu hakire mundu utegeire atiriri ukigwa ngoya kindu kinini ukihaisha na kenani nyedie nigetha ukihaisha joy difference tarugera kugira jamuna yao na ile ya forex tonto shaka tukihorwa digital currency ri tarunzi kwenda kugura dola ya America dola mwerashi jeni na kidaishi taru dore mwe ne ciringi kuma igana tumitaragira atiriri around irasi ya igana ria 4 one ciringi igana nginya igana ria 4 hirio ni ngigura ngedia reke ngwire riu thiri ya yohoro uyu ni ati tondu iragurwo ni andu aingi muno ri na irendio ni andu aingi muno ri ona thiri ati ukiedia kana ukigura ni ati trade irahari atia riu trade ya kugura yahota gukorwo ona yahaisha na 2 point tunini muno na 2 point tu uri kuringana na mbeca iria we uigiriire ri nicio igukuhotithia gukorwo ugurite kindu kinanene kana kindu kinini no faida yaku nene ule no faida yaku nene mundu aguraga ku mundu athia taru mundu athikira online mundu athiako kiu nikio kiugo kire hihi ingetereire unjuria online taru guku gwitu ri ni kuri andu metagwo brokers kana stock brokers
stock brokers nio maguraga shares ithenya rĩaku we akone cia Safaricom ugakora andu ta Jim na Baru acio ni stock brokers thĩinĩ wa gũkũ loko nakuo international trade nere brokers nene mũno arĩa makoragwo mena wabici ciao London amagakorwo mena wabici ciao Cyprus na kũndũ ta America na taru Bitcoin muno ri ungituiria sorry ni ndathi kwa Bitcoin na ndikwenda guka no ri mawabici ma brokers icio ri ni mabũrũri macio manene muno thĩinĩ wa thĩ kana very strong in the thĩinĩ wa economy my economy mena mawabici mao now kambuni icio ri nicio tu identifyaga kana nicio tu tambũraga tukamenya atĩrĩrĩ kambuni ĩno nĩyo ngũtrade nayo rĩu we mbeca ciaku ugutuma thĩinĩ wa kambuni ĩyo wanyita rĩu acio nĩo wahingũra account otorĩa tũhingũraga account gũkũ bengi cia gũkũ ũkũhingũra account nacio tondũ nacio icio nĩ ta bengi nĩ bengi nene mũno nacio cina economy ciacio nĩ nene mũno gũkĩra mabengi maitũ ona rĩngĩ gũkũ na warĩkia kũigĩrĩra mbeca ciaku rĩu acio nĩo magũgwĩtĩkĩria nĩ magakuhe account number magakuhe online portal rĩu harĩa ũngĩthiĩ wahihinya ũguo nĩ ũkuona ĩno nĩyo account yaku nĩ ũramĩona wega na nĩ ũrahota gwĩkĩra ndĩrakuonia nĩ mbeca cigana ciho nĩ mbeca cigana wambĩrĩirie nacio na nĩ mbeca cigana ciĩ biacara-inĩ na nĩ mbeca cigana ũrĩkĩtie kuona we igatuĩka ciaku mbeca ciaku igũgitĩrĩka atĩa tondũ nĩ ũraciarĩrwo nĩ mbeca cia online ireka atĩa cikũgitĩrwo nũ mbeca ciaku rĩ igitĩrĩtwo nĩ rĩu o kambuni rĩ ndũĩ nĩrĩ kĩrĩa twĩtaga reputation yayo na thĩinĩ wa trade ĩyo rĩ ndakũhe ũhoro wayo rĩ nĩ regulated tũrĩa gũkũ Kenya tũrĩ na central bank ĩregulataga mabengi marĩa mothe me gũkũ nayo biacara ĩyo ndakwĩra ya online nĩ regulated kũndũ ta Britain nĩ kũrĩ kĩama kĩnene mũno gĩa kũregulate kambuni iria ciothe cithiraga na online tondũ mbere nĩ ngirie gũtrade na andũ tarĩu wona mĩkorata ĩno igua ĩgĩtwo ya Shabab nĩ makirĩirwo mĩkana mĩnene mũno ya ku make sure atĩ andũ ta acio matingĩkĩra mbeca ciao thĩinĩ wa trade ta icio matigakorwo atĩ nĩ njĩra ya gũkĩria mbeca kana kũbandi activities ciao haya nĩ kũrĩ baita nene tarĩu rĩ nĩ mbeca cigana mũndũ angĩambĩrĩria nacio akamĩra nĩgetha tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa OneCoin na Bitcoin nĩ mbeca cigana mũndũ angĩambĩrĩria nacio na nĩ ta baita igana mũndũ ararora haha well reke nyambe njuge atĩrĩrĩ niĩ interest yakwa mũno gĩthomo-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ tondũ nĩ ndamenyire gĩthomithia kũrĩa cukuru rĩ tũtũraga tũgiragia ciana ũhoro wa thimũ tondũ mwana na mũciari na mwarimũ matũraga magiana na mwana ũhoro-inĩ wa ũhũthĩri wa thimũ tondũ ciana citũ citonyaga mũno ũhoro-inĩ wa ciatonya thimũ-inĩ ũkoraga cia Facebook na maũndũ marĩa maingĩ igwĩka na thimũ ũkaigua ũtarĩ settled ta mũciari kana ta mwarimũ ona ithuĩ tũkaigua tũgĩtigĩra no ngĩona atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire gũthomithia ciana citũ ũndũ ingĩka atĩ ikorwo atĩ ũndũ ũcio areka nĩ ũndũ profitable tarĩu andũ arĩa me university rĩ marĩkia kuma secondary rĩ tũtimonagia ũhoro wa thimũ rĩngĩ no nĩ ũreyũria mwana ũcio wĩ oima na appetite ya thimũ mũno secondary athiĩ university egũtonya mũtaratara-inĩ ũcio wa gũthĩnio nĩ thimũ no rĩu rĩ korwo no atonye university ĩyo ena thimũ aramenya atĩ no ekĩre ndora ciake 100 na ndora icio ciake aciturĩndi ũguo ikamũheaga pocket money atĩ ndarĩtagia mũciari rĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ atuĩka positively engaged kana tukiuge atĩrĩrĩ rĩu we mũndũ ũcio nĩ anyita ũndũ ũngĩhota kũmũteithia mũtũrĩre-inĩ wake na gĩthomo kĩu nĩkĩo ndĩrenda ciana citũ ithome tondũ ona thirikari itũ mũno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kuga atĩrĩrĩ nĩ twamũrehera internet kũndũ guothe nginya mĩciĩ internet ĩno nĩ ya wĩra ũrĩkũ internet ĩno nĩ ya kuona Facebook
kana hari undu mungi kana internet ino ituweke ya kumuguna muturire wanyu maundu macio ni muturenda ku explore thini wa cukuru ucio ni wega muno roga maundu maratwaririria muthenya umwe turariria uhoro wa thuguri ya forex kana thuguri iria cionekaga mitandao-ini ni atio gikorwo githukuma mbeca kugerera mitandao na twina muthuri ugwitwo Thuo wa Ngumbo ungikorwo na kiuria o giothe no wanjie gwituma nigetha tukorwo tugicokereria thutha wa kuhuruka hani tukunde tumai na rikana ni tukorwo tukirora uhoro wa nyambo citagwo digital currency nitwari uhoro wa forex na online muda ucenjania wa mbeca no bitcoin nayo tuturatwiragwo ri ithiaga atia na icenjanagia atia na mundu ni mogwati mariko agikorana namo agingira wira ucio wa bitcoin tondu ndingi maroragia muno uhoro wayo ni tugucokirio kire kiu ni mutaramu twina ke guku thini wa studio urio nake ni ari igirira uhoro ucio wa bitcoin ne gutwira ya mutwarithia atia